Rĩrĩ thama ya ngati ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria agendi rũnyanjara-inĩ rwa Mara kaunti-inĩ ya Narok, onjoria mathiĩte na mbere kũraha kĩmera gĩkĩ, umithio wao ũkiuma kũrĩ agendi arĩa mamagũragĩra indo ngũrani. Kwa sababu watoto wetu wanaenda shule juu ya hii mashanga na tunakula vizuri juu ya mashanga, kwa hizi mashanga yetu tunashona tukiuza. Tunashukuru, tunashukuru tu kwa sababu hatulali njaa, tuko sawa. Kwa biashara mzuri, nakuja hapa nauza shanga na blanketi na leso, alafu nauza yote sungu na shugua yote na nauza leso 1000, nauza shiti 2000. Alafu biashara ni mzuri, safi sana, hakuna shida. Endia acio mana mĩcongo marauga nĩ hĩndĩ kahũa kao keruhĩte na nĩ marahota gwĩthũkũmĩra kĩndũ kuona nĩ metĩkĩrĩtio kwenderia indo ici thĩinĩ wa nyanjara. Tunashukuru gavana yetu kwa sababu ametupea chance ya kuuza hizi mashanga, kwa sababu kama si yeye hatungekuwa huku, na tunashukuru kwa yoyote. Gavana napea kazi, alafu natengeneza hapa, alafu natoa hapa kwa Kirio, kwa Siginani, alafu nafanya kazi mzuri. Wakati mzuri ambao ni wakati wa peak season, biashara zinaendelea vizuri, biashara zimepick vizuri sana, na ningependa kurudisha shukrani kwa county government kwa sababu wameweza kuweka mikakati mizuri kabisa ku make sure that park imeweza kuwa na sanity, imeweza kuwa na usawa. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa nyanjara nĩ ũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marahingĩrĩria ngati, makiuga ngari iria iraingĩra nyanjara-inĩ ithũrimwo werũ hamwe na matereba acio, kuona kũngĩtuĩka mũndũ nĩ agurara ona kana gũtharĩkĩrwo nĩ ngati ici, bũrũri waga gũkorwo hatĩka-inĩ ya kweherio ibuku-inĩ rĩa Guinness Book of Record nĩ kwagarara mawatho ma thĩ ma ũramati wa nyamũ na nyanjara. Naona sahii hii watu kama hujasomea hii kazi ya wanyama, ukikuja huko ndani umetumwa tu, umekuja tu, labda kampuni moja imekutuma na ujui ile kitu inastahili ufanye kwa ndani ya hifadhi kama hii, unaharibu kila kitu huko. Na unajua wanyama, ile experience tuko nayo ya wanyama, wanyama haitaki kusumbuliwa kabisa, inastahili kupatiwa heshima na apatiwe nafasi yao kwa hifadhi hii imefaitiwa na government ama community ya Kenya. Nĩ mahĩtirie mũno kũhe ageni nabathi maume ngari-inĩ mathiĩ hau hakuhĩ na rũĩ, tondũ rĩu nyamũ icio nĩ kũrũga ciarũgaga. Ĩrĩa wonire cirarũga nĩ ciheagwo nabathi, tondũ kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo ecosystem, natural ecosystem. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.